Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kodo kwenda kugaya muoyo ni augae Kodo koro cia ingĩ ikugaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
itũra rĩa Sodomu waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa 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 umai mwĩthare
tondu caitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngũmũthaitha mũhoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ
cio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera no nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ukanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki
cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai witũ, ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ndĩhokete Ngai mũtũra muoyo na ndĩna hinya wa ũcio wanjĩtire. Ndĩna thayũ ngahonokio rũcinĩ rũrũ, na niĩ ngakorwo nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ nawe wa mahoya ma rũcinĩ, nĩgetha tũtwarithie hamwe, tũthiĩ hamwe, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Wĩ karibu sana o harĩ ũrĩ, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, o harĩa mũndũ arĩ, o itũra rĩrĩa mũndũ arĩ, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, na tũrĩ thĩinĩ wa mathaithana ma Ngai. Ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai na hinya ũyũ nĩ wa Ngai tũrahũthĩra nĩ tondũ nĩwe ũtũhotithĩtie. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ, tũtanambĩrĩria, nĩ ngwenda gũthomera kiugo kĩ haha thĩinĩ wa Atũmwo 20, Atũmwo 20 kwambĩrĩria 28. Tũtithoma yothe, no tũgũthoma nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia.
nigetha tucoke tuingire mahoya-ini turie rutha Ngai turathime na twike wega. No muthi twambiririe na kiugo thiini wa Mathayo atumwo 28 iroiga atiriri, wimenyagirirei inyui ene ona mumenyagirire andu othe a ruru ruria Roho Mutheru amutuire arori aruo, nigetha murithagie kanitha wa Mwathani uria egurire na thakame yake mwene. Bwana asifiwe sana. Kiugo kiu nigikoretwo gigicirithia, gikianirira, gikiariria meciria makwa uhoro wa ruru ruria tunengeretwo ni Kristo, uhoro wa ruru ruria tunengeretwo ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndingihota kurithia ruru ruru itambite kumenyerera ngoro ino yakwa, itambite kumenyerera meciria makwa, ona itambite kumenyerera rurimi ruru rwakwa. Ndingihota kurithia ruru ruru rwa Mwathani, ona ndingihota kurithia kanitha wa Ngai itambite kwimenyerera mithiire-ini yakwa. Mwathani arogocwo. Ta wimenyerere mithiire-ini yaku muru na mwari wa ithe witu, nigetha wihokerwo ruru rwa kurithia. Ta wimenyerere mikire-ini yaku ya maundu ndungata na ngombo ya wira wa Ngai, nigetha Ngai witu atwihokere ruru rwa kurithia. Ati wimenyagirire inyui ene ona mumenyagirire andu othe a ruru ruria Roho Mutheru amutuire arori aruo, nigetha murithagie kanitha wa Mwathani uria egurire na thakame yake mwene. Mwathani arogocwo. Uguo kanitha ri uguritwo na thakame, na kanitha niwe uguo uguritwo na thakame, uguritwo na ugakurwo na thakame, na tukirwo twimenyerere ithui. Ndimenyerere nie ndigithire wa nding'uri ndimenyerere. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ndimenyerere muno, nawe wimenyerere muno. Bwana asifiwe sana. Na ndarikia kwimenyerera, menyagirire andu othe a ruru ruria Roho Mutheru agutuite murori waruo. Ngai ndarikia kumenyerera ngoro ino yakwa, ndarikia kumenyerera mwiri uyu wakwa, na ndarikia kwimenyerera, uguo niguo nguhota kumenyerera kanitha uyu wa Mwathani uyu wegurire na thakame yake. Kanitha uyu Jesu witu agurire na thakame yake, ndingiumenyerera itahotete kwamba kwimenyerera. Ngoro ici ni huthu na ngoro ingi ni nditu. Meciria maya ni makunderu na meciria mangi ni marie, na meciria macio mothe na andu a mithemba iyo yothe, andu akuhi, araihu, atungu, aceke, andu oru, andu ega, othe urerwo mamenyerere, tondu ni marutiirwo igongona ria thakame ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni marutiirwo igongona ria guitirwo thakame ya gaturume. Jesu kigongona kia matuini ni itite thakame ni tondu wa andu aya ehia, ni tondu wa andu aya oru, ni tondu witu, ni tondu wa ithui, ni tondu waku, ni tondu wakwa thakame igaitika. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi ni ngwenda wimenyerere, na nigetha witwirie, wimenye na witagukwo, nigetha uhote kwihokerwo ruru rwa kurithia. Na ruru ruria kunengerwo rwa kurithia ni Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. No nginya ukorwo wimenyereire we mwene, no menyerere andu othe, no taukitwo ni mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Mugambo uyu uri kunjaragiria ni ngwiciragia uhoro wa kumenyerera ngoro itakwendete, uhoro wa kumenyerera ngoro iguthuire. Ni ngwiciragia uhoro wa kumenyerera ngoro itari bata nawe. Ngoro iciragia gukuraga urenda umimenyerere. Taririkana Jesu Kristo akimenyerera ngoro ya muthigari wokite kumunyita,
akĩrengwo nĩ Petero gũtũ. Jesu akĩmenyerera ngoro ĩyo. Mwathani arogocwo. Taririkana mũthigari ũrĩa wathecire Jesu witũ mbaru, ikiuma maĩ, ikiuma thakame. Mwathani arogocwo. Na ndarĩ na maitho mega. Ngoro ĩyo ĩkĩmenyererwo. Wĩruo-inĩ no nĩũramenyerera ngoro iria Ngai witũ akũnengerete. Na nĩ ngoro ĩgũthũire, nĩ ngoro ĩtakwendete, nĩ ngoro ĩtagwĩciragia meciria ma thayũ. Na mũtikariganĩrwo tũtihoete. Mũthĩ ngũigua twambĩrĩrie na kiugo kĩu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene, ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo. Ũguo nĩ kwamũrwo twamũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na agatwĩhokera maitho ma kũrora rũũru rwa Kristo, agatwĩhokera maitho ma gũtuĩka arori a rũũru rwa Kristo. Ngai nĩ mwega, nĩ akwĩhokeire maitho ma kũrora rũũru rwa Jesu Kristo rũrĩa agũrĩte na thakame yake. Ngai nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera maitho ma kũrora rũũru rũrũ rũrĩa agũrĩte na thakame yaku. Nĩ thakame ya goro, nĩ thakame ĩ hinya. Rũũru rũrũ ũririkane thĩinĩ waruo nĩ kũrĩ na mbũri njici, nĩ kũrĩ na mbũri njaganu, nĩ kũrĩ na mbũri ingĩenda ikũng'aũranie. Nĩ ũrerwo rũmenyerere, ũmenyerere rũũru rũu. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũhetwo maitho ma kũrũrora, nĩ ũhetwo ũũgĩ wa kũrũrora. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire kĩ? Arori aruo, nĩgetha mũrĩithagie, haha ũnyite mũno, mũrĩithagie kanitha wa Mwathani. Kũrĩithia kanitha nĩ kũrĩithia ngoro ici. Na nĩ ngoro ikoragwo ititikanĩtie maũndũ maingĩ, nĩ ngoro itahiũhaga gũtaũkwo nĩ maũndũ, nĩ ngoro itahiũhaga kũmenyania ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Ũgeragie mũndũ njĩra ĩno agakũgeria ĩno, wera mũndũ agakorwo nĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ, akenda kũgera shortcut, arenda kũgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ rũrũ nĩ ruo rũũru rũrĩa tũtuĩrĩirwo na rũrĩa tũnengeretwo nĩ Roho Mũtheru nĩgetha tũrũrĩithie. No ũyũ nĩguo kanitha wa Ngai, na kanitha ũyũ wa Ngai nĩ ũrabatarania ũthingu na ũtheru. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ ũrabatarania hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani. Kũrĩithia kanitha wa Mwathani, Bwana asifiwe, nĩ wĩra mũritũ, nĩ wĩra mũritũ, no nĩ ũhũthagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ũheagwo ngoro njariĩ ya kũ-accommodate maũndũ mothe nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ũkoragwo ũteithĩtio nĩ Ngai. Ta rĩu kũrĩ andũ marakwenjera marima ũgwe ũthire, no kũrĩithia ngoro ĩyo nĩ ũrendwo mĩrĩithie. Nĩ kũrĩ andũ maragũikarĩra thĩ mũcemanio, magũikarĩire thĩ mweri mũthiru, kiumia gĩthiru, ona thikũ thiru, magĩciria ũrĩa megũkũng'aũrania na ũrĩa megũkũnyarira, magatũngana matũũra-inĩ manyu. Andũ acio mena roho wa ũiru, roho wa ũnuhu, roho wa kũũraga, tondũ matiretĩkia ũguo marona nĩguo. Mwathani arogocwo. Makageria gũthinga mĩanya yothe, na ngoro ĩyo ũrerwo nĩ ũtigĩirwo yo tondũ wĩ muoyo. Ngoro ĩrĩa ũtatigĩirwo rĩ, nĩ ũrĩa wĩ kaburi, tondũ Ngai witũ ti wacio akuo. Ngai witũ nĩ wa arĩa me muoyo. Ngai witũ nĩ wa arĩa me muoyo, arĩa maraigua ndũmĩrĩri ĩno na arĩa maraigua mũgambo wa Ngai rũcinĩ rũrũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha, tondũ ngoro ici tũnengeretwo tũrĩithie nĩ nditũ. Ngoro ici tũnengeretwo tũrĩithie nĩ cia rũmena, ngoro ici nĩ cia rũthũũro, ngoro ici itirĩ wendo, ngoro ici nĩ cia njuukũ, ngoro ici nĩ cia ũiru. Kwanja ũiru, ũiru ũtambaga mũthenya na ũtukũ.
na ũiru nĩ ũgwatanagio. Ũngĩiguĩra mũndũ ũiru ũthiaga kũheana ũru wa mũndũ ũcio, nake agatapa anointing ya ũiru, agathikĩrĩria na akaigua. Bwana asifiwe sana. Geria gwĩtigithũkania na ndeto cia mũhuhu cia ũiru. Geria gwĩtigithũkania na ndeto cia rũmena. Geria gwĩtigithũkania na ndeto cia njuko. Geria gwĩtigithũkania na ndeto cia kũnũha wĩra ũrĩa Ngai akũhete. No tige kũnina kanitha ũrĩa wĩhokeirwo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, na tũtingĩhota Mwathani kũmenyerera rũũru rũrũ tũnengerete tũrĩithie. Ndingĩhota niĩ itambĩte kũmenyerera ngoro ĩno yakwa, itambĩte kũmenyerera meciria maya makwa, itambĩte kũmenyerera mwĩrĩ ũyũ wakwa. Hotithia kũimenyerera mũthamaki nĩgetha hote kũmenyerera kanitha ũyũ, nĩgetha hote kũmenyerera ngoro ici, nĩgetha hote kũmenyerera meciria maya. We ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩama, hotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩgetha ũhote kũhotanĩra kanitha ũrĩa ũnengerete. Ũhotanĩire nĩ ũkũmahotanĩra. Rũrĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete ngoro ciao. Mwathani, reke memenyerere, mahotithie kwĩmenyerera, nĩ tondũ nĩ rũũru ũkũmehokera rwa kũrĩithia. Nĩ ũkũmatua arori, ũguo nĩ ũkũmatua maitho ma wĩra waku, nĩ ũkũmatua arori a wĩra waku, na matingĩhota gũtuĩka arori a wĩra waku matemenyereire. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai honokia, Ngai honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrũĩrĩre mbara ciothe kũrĩa ithugundagĩrwo. Jehova tũrũĩrĩre. Mĩcemanio yothe cemanagio nĩ tondũ wa wĩra waku Jehova, nĩgetha ngoro citũ iturithio na meciria maitũ mahagaigio, nĩgetha tũremwo nĩ kũmenyerera rũũru rũrũ rwa mbara ici nĩ tondũ wĩ Ngai. Mĩbango yothe Saitani arabanga ya gũtũconorithia nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thoni ciothe Saitani aratũikĩria nĩ twaregana nacio. Ũru wothe Saitani aratũhũra naguo nĩ twaregana naguo. Magongona mothe mathiĩte makarutwo nĩ ahoi mĩhianano na diviners, mũthamaki nĩ twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndoka kinyume na wĩra wothe wa nduma na wĩra wothe wa ahoi mĩhianano na maroho mothe ma diviners marĩa manyitanaga moko makĩenda gũthakia kĩgongona gĩaku. Ũru ũrĩa marathĩrĩria wĩra-inĩ waku ndaũcokia na kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagia ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonithanagia ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kwarĩria ngoro ĩno yakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndĩmenyerere, nĩgetha hote kũmenyerera kanitha, nĩgetha nduĩke maitho ma kũrora wĩra ũyũ Ngai ũtũhete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama, we ndũcenjagia, we ndũgarũrũkaga, ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ kũrĩ andũ mahanaga mũthenya na ũtukũ makĩgerio gũthũkia na gũthatia wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ gwĩka ũru tondũ matariĩ ithe wao mũcukani. Nĩ kũrĩ andũ matanogagio nĩ njukũ, nĩ kũrĩ andũ matanogagio nĩ ũiru, nĩ kũrĩ andũ matanogagio nĩ rũthũũro na rũmena. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaũre no tũtigithũkanie na andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie we mũthamaki wa thamaki, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Kanitha ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Ririkana ngoro ici cia athuri aya, ririkana ngoro ici cia atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ririkana ngoro ici citũ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa ũthurĩte mahinda ma maithirĩro,
niguo kanitha uria thurite mahinda ma marigiririo no tutingihota kumenyerera kana kuurithia tutemenyereire ngoro citu na meciria maitu. Ngai ni thengio ni gutwarahura, watwihokera muthenya uyu nigetha tuge wi mutheru, watwihokera muthenya uyu nigetha twehererie thoni iria tubangiirwo ni Saitani, watwarahura muthenya uyu Mwathani nigetha tuhotanire mbara ciothe na magerio. Ni thengio Jesu kigongona githeru, wihoyagwo no kaigua. Ni matua mega na marumu tutuite na ndungata ici ati ithuĩ tutikoinamirira mihianano na tutikuhoya Ngai ng'eni na tutikuhoya Ngai taiguaga, tutikuhoya mihianano, twitikitie Ngai umwe, Ngai mutheru, na gutire Ngai ungi take. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, we niwe tugutura tumburite na tugite we niwe Ngai witu. Operation irathie na mbere ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku, hinya waku uria wonekanaga, muthamaki munene wa nene, uru wothe urathiririo na magongona mothe mararutwo na operation yothe irathie na mbere tuburi-ini na rungu rwa iria na nyumba-ini cia hoi mihianano na aria mari muku na wira waku. Jehova ndaharagania mibango yao yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndaharagania thamaki wothe wa Saitani, ndaharagania thamaki wothe wa nduma uria Ngai kigongona kia mogomanaga riria andu aku makomete makerigwo. Mibango yothe yago na araguri ni ndabangura thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Gutire kindu gitu gikuoheka na gutire mawira maitu mekurugama nigetha tukugocithie na tugutithie thiini wa ritwa ria Jesu. Mibango ya maundu ma thoni maria mangihariririo ni Saitani ni twaregana namo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. We Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, we Ngai uyuritwo ni tha, we Ngai uyuritwo ni utugi, we Ngai uyuritwo ni uhotani, niwe twetereire na niwe twitikitie thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu ni utoranagia muthamaki, tondu ni utoranagia Ngai wa iguru, tondu ni uhotanaga munene mwega, Jehova hotanira kanitha waku, rwirira kanitha waku, rwirira athuri aya mari mabururi-ini ma nanja na atumia aya mari mabururi-ini ma nanja na anake na airitu na ciana nyinyi, marwirire Ngai wa iguru. Angi ni mahatiriirio ni maundu, angi ni meritwo maundu mari thithi, angi ni meritwo maundu ma kumaguoyohia. Nowe menyerera kanitha uyu Mwathani, menyerera ngoro cia athuri aya Ngai kigongona kia matu-ini, menyerera ngoro cia atumia aya na anake na airitu muthamaki wa thamaki aya mari mabururi-ini ma nanja, aya mekirirwo mikakati miritu. Jehova mathamakire ni tondu ni uri hinya. Angi ni mahetwo notice ya gutigithio mawira no tondu wa vaccine na tondu ni uri tha. Menyerera ngoro ici to ni ciaku, menyerera meciria maya ni tondu ni maku. No hotani waku wonekane we Ngai wa iguru, hinya waku wonekane we muthamaki wa thamaki, tondu riri ni ihinda ria ndamathia gutawara nerenda kuinamirirwo na njira cia mithemba yothe. No tutikoinamirira beast, tutikoinamirira ndamathia, tutikoinamirira hinya wa daimono, tutikoinamirira hinya wa Saitani, tutikoinamirira hinya wa mumena Kristo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Wigocithie we Ngai wa iguru, wionanie kuri athuri aya, wionanie kuri atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi. Angi ni matumite prayer request iri ruo runene makirwo ni megutigithio mawira kuria makoragwo. Na tondu ni uri uhoti, menyerera kanitha uyu ni tondu ni waku. Uyu ni kanitha waku uranyarirwo, uyu ni kanitha waku uraherithio. Jehova uruwirire ni tondu ni uri tha. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio we uyuirwo ni tha no tugi. Ruru tunengeretwo ni Roho Mutheru nigetha turithie. Jehova marithie mario kuria mari, matungate mario kuria mari, aria turi nao thiini wa bururi-ini wa Kenya na aria mari mabururi-ini ma nanja. Turithie ni tondu ni uri hinya, turithie ni tondu ni uri uhoti. Wigocithie we Ngai wa iguru, we muthamaki wa thamaki, we uyuirwo ni thayu, we uyuirwo ni hinya, we uyuirwo ni uhoti. Reke athuri aya matumite iri prayer request matige kuigua ruo, matige kuigua kuhatiririka. Jehova mahe ugi no tauku wa mahinda maria turi. Ritwa riaku rirotugira,
Ndahoya kuhithwo niwe Mwathani, ndahoya kureithio na kumenyererwo niwe. Leke menyerere ngoro eno yakwa, hote kumenyerera ngoro cia thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Hotanira maundu-ini mothe Mwathani, na tondu ni ruo runene kanitha waku ukiagagio no kinyarirwo. Jesu muthamaki, thamakira ngoro citu na meciria maitu. Hotana ni tondu ni uri hinya, hotana ni tondu ni uri uhoti, hotana ni tondu wi mwihokeku. We Ngai wa iguru wi utacenjagia na utagarurukaga, hotanira andu aku aria maiyuritwo ni tha na utugi, no rekererie roho wa ugi no menyo no tauku, nigetha wira waku uhuthe. Roho mutheru wa Ngai turute no tuthomithie uria tubatie ni guikara mahinda maya maithiriro, na nigetha tuhote kwihoka Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Niwe ugitiri mwega, niwe uhotani mwega, niwe uhonanagia mirimu ya mithemba yothe, niwe uriukagia aria makuite, ni tondu niwe irigithathi ria gikuo, niwe irigithathi ria gutoria gikuo. Ritwa ria Jesu witu rirotugira, ritwa ria Jesu witu rironeneha. We mwagiriru Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, we muhotani maundu-ini mothe muthamaki wa thamaki, ni uri hinya na ni uri uhoti. Ni ndakwenyihiria muno, ni ndakwambararia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno we mwene thayu, we mwene uhotani, we mwene gikeno. Ni kuri mayuritwo ni roho wa uiru, tutigithukanie nao fiu muthamaki wa thamaki. Ni kuri mayuritwo ni roho wa rumena, na nikio maratuthigana na magatuthitanga. Jehova tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya. Ngai wi uhotanaga hotana, Ngai wi uruaga mbara cia andu aku, rua mbara cia andu aku thiini wa ritwa ria Jesu. Oru wothe uria urathiririo na kuri ithui twaucokia na kuri aria maratwathiriria oru uyu na kuri aumite. Rua mbara ici ni tondu ni ciaku, hotana ni tondu ni uri hinya. We niwe Ngai uria tukwambararia, we niwe Ngai uria tugwitikia na tugutura tugite ni mutheru. We mutheru Ngai, we mutheru muhotani, we mutheru mwene thayu, we mutheru mwene hinya. We wi Ngai utacenjagia, we Ngai utagarurukaga, we Ngai uruagirira andu ake, we Ngai uhotanagira andu ake, we Ngai uyoirwo ni tha, gutire Ngai ungi tawe. Tutikoinamirira ngai cia Baali, tutikoinamirira mihianano, tutikohoya ngai taiguaga, ngai taragia. Ni twetigithukanitie nacio, twetigithukanitie na mihianano yothe, tugetigithukania na hinya wa daimono, tukeyohithania na ugi na roho mutheru wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio Ngai, ni thengio muthamaki, ni thengio Mwathani. Turirikane no tutoranirie, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. It's a
mwathini ukuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe shayaga ukimwera jetana ningweteka guonie maundu manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria
Bwana asifiwe sana. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wimenyagĩrĩrei inyuĩ ene, ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo, nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake mwene. Kanitha wa Ngai tũtingĩhota kũũmenyerera tutambĩte kwĩmenyerera ithuĩ. Kanitha wa Ngai tũtingĩhota kũũmenyerera tutambĩte gwĩtaũkwo ithuĩ. Ndũngĩhota kũmenyerera kanitha wa Ngai ũtetaũkĩtwo. Ndũngĩhota kũmenyerera kanitha wa Ngai ũtemenyereire. Maroho nĩ maingĩ mũno marĩa mokaga mehithĩte. Maũru nĩ maingĩ mũno marĩa mokaga mehithĩte, na mokaga kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Bwana asifiwe sana. Magongona nĩ maingĩ mũno marutagwo makarutĩrwo andũ a Ngai. Mĩcemanio nĩ mĩingĩ mũno ĩcemanagio, no ndũkanae kũmaka kana gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkanae kũrwo nĩ hinya. We menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 29 thĩinĩ wa Atũmwo 20:29. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩnjũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige. Ũthikĩrĩrie mũno. Nĩnjũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ matariĩ ta njũĩ ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu. Andũ matariĩ ta njũĩ ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu. Na njũĩ ndĩani no akorwo arĩ thoguo, no akorwo arĩ maitũguo, no akorwo arĩ mũrũ wa nyũkwa, no akorwo arĩ mwarĩ wa nyũkwa, atonye thiritũ-inĩ yaku tondũ wĩ mwamũre. No atonye arĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno nawe, akĩenda kũng'aũrania na kũng'ũria wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ nĩnjũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ matariĩ ta njũĩ ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩra rũũru rũu. Ngai ndũĩrĩra kũrĩ njũĩ ĩno ndĩani. Menyerera ngoro ĩno yakwa kũrĩ njũĩ ĩno ndĩani. Menyerera meciria maya makwa kũrĩ njũĩ ĩno ndĩani. Bwana asifiwe sana. Tondũ njũĩ ndĩani ndĩngĩcaĩra rũũru rũrũ, ndĩngĩcaĩra kanitha wa Ngai. Njũĩ ndĩani ndĩngĩcaĩra ngoro ĩno. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩnjũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ waigua, andũ matariĩ ta njũĩ ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩra rũũru rũu. Ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ matariĩ ta njũĩ ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu. Ngai kũngĩkorwo rũũru-inĩ rũrũ nĩ gũtũnyete njũĩ ndĩani, tũtigithũkanie nacio, tũtigithũkanie na njũĩ ici ndĩani nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tareke ngwĩre, onakorwo njũĩ ndĩani nĩ aciari aitũ wĩra-inĩ wa Ngai, tũtigithũkanie nao. Onakorwo nĩ arĩa twendaine mũno na arĩa twendete mũno tũtahotaga kũrekia,
akorwo nĩo njũi ndĩani Ngai witũ tũtigithũkanie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigithũkanie na njũi ici ndĩani, tondũ itiecaĩra rũũru rũrũ rwa Kristo, itiecaĩra kanitha ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ matariĩ mahana nyamũ cia gĩthaka, andũ mahana nyamũ cia gĩthaka matarĩ na tha na atumia aya, matarĩ na tha na athuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, matirĩ na tha nao, matirĩ na tha na kanitha wa Ngai, matirĩ na tha na niĩ. Ndũgecirie atĩ niĩ mena tha na niĩ. Mwathani arogocwo. Ngai we nĩwe ũngĩhotanĩra gatagatĩ-inĩ ka rũũru rũrũ rwa njũi ndĩani. Matirĩ na tha na meciria makwa. Mwathani arogocwo. Matirĩ na tha nawe, matirĩ na tha na ngoro ĩyo yaku. Nĩ maandĩko. Nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ matariĩ ta njũi ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu. Na mũndũ anatonya thiritũ-inĩ yaku atangĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, atangĩeherio nĩ hinya wa matu-inĩ, atangĩtorio nĩ wega wa Ngai witũ, ndũngĩhota kũmũthengia. Tondũ angĩ makoragwo marĩ ma-spy, angĩ makoragwo magĩetha ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũgũtha ũgũthire, angĩ makoragwo magĩetha ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũnina. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai ũtũrũgĩrĩre na ũtũhotanĩre, na ũhotanĩre kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku. Ndungata ici ci moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Haleluya. Atĩ nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩra rũũru rũu. Ngai tũiguĩrĩre tha. Na Ngai ndũkanareke ngorwo niĩ nĩ niĩ njũi ndĩani nyingĩrĩte rũũru-inĩ rwa Kristo njage gũcaĩra rũũru rũrũ. Tũhota kuorota andũ na tũkorwo nĩ ithuĩ. Ngai ndũkareke ngorwo nĩ niĩ ndĩna roho ũyũ wa njũi ndĩani. Ndũkareke ngorwo nĩ niĩ ngũingĩra thiritũ-inĩ ya arĩa mũre njage gũcaĩra rũũru rwaku. Mwathani arogocwo. Ndũkareke ngorwo nĩ niĩ ngũingĩra thiritũ-inĩ ya andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, kanitha waku, kanitha wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke ngorwo nĩ niĩ. Reke ngorwo ndĩ mũigua na mwathĩki kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha ndeithie kanitha waku, nĩgetha ona ngona muoyo wa tene na tene. Na thiritũ-inĩ yanyu, ĩno thiritũ yanyu ĩno mũrĩ thĩinĩ wayo, njũi ndĩani ĩngĩtonya nĩ ũgwati, tondũ ngĩkamĩtaũkwo, tondũ yũkĩte na kiugo kĩa Ngai nĩ ũgũikara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũikara. Ũgĩthoma kiugo ta wĩthomere, ũkĩhunjĩria andũ aya ta wĩhunjĩrie. Nĩkĩo ũrona harĩa mũraini wa 20 twĩrirwo wĩmenyagĩrĩre inyuĩ ene. Ona ithuĩ twĩmenyere tũtigakorwo twĩna roho ũyũ wa njũi ndĩani. Ona ithuĩ twĩmenyere tũtigakorwo twĩna roho ũyũ wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu. Tarikĩra kiugo-inĩ kĩu. Mũndũ wĩ thiritũ-inĩ yaku nĩ mũndũ ũkũĩ. Mũndũ wĩ thiritũ-inĩ yaku nĩ mũndũ ũrakũmenya. Na nĩ arĩtonya thiritũ-inĩ yaku. Na ndecaĩra rũũru rũrũ. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ tũrĩhotanagĩrwo nĩ Ngai ona kũndũ tũtarĩ.
twatuirwo gukua twenjirwo marima ma gutunina Ngai witũ agatwarĩra cuka tukagerera cuka igũrũ tugakĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na ruo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ njũĩ ndĩani nĩcio nyingĩ, na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 30 ũigue nginya andũ mĩarĩrie yao. Nĩ kũrĩ andũ ananu na kũrĩ andũ atũrĩku, andũ matamakagio nĩ wĩra wa Ngai, andũ matamakagio nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ ũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka. Ngai nĩ waigua iwe kĩrĩkanĩro gĩaku kĩroiga atĩa? Gũtigakorwo nĩ kĩa bishofu kĩroiga ũguo. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ ũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka nĩgetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka nĩgetha magucĩrĩrie arutwo we mamarũmagĩrĩre. Ndũrĩka gũtarĩ ũndũ itangiuga mĩtambo-inĩ. Ndũrĩka gũtarĩ ũndũ itangĩaria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha mamarũmagĩrĩre, nĩgetha tũmoime thutha. Na icio ndũrĩka nĩcio mwendete mũno. Rĩrĩa cukari wa bata wenda gũthiĩ gũthikĩrĩria ndũrĩka icio, cukari ũgaikũrũka ũtinde ũgĩtheka. Wĩra wa Ngai ti wa vichekezo. Mwathani arogocwo. Andũ atũrĩku na andũ mataramaka na andũ matarĩ na tha na ngoro ici na andũ matemenyereire ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao. Haleluya. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ ũkĩra, nĩwaigua, nĩ harĩ ũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka. Ũmũthĩ ũngĩingĩra kanitha wage gũthekia andũ ndũngĩona andũ. Uweke sura ya kazi hautapata watu. Sasa lazima ujaribu kuwa comedian kidogo na wengine ndiposa uweze kupata watu kwa kanisa. Juu watu ni kama wanaingianga kanisa kama wamechanganyikiwa. Wanatakanga tu vichekezo, ukomediani mingi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai akĩnjarĩria na kiugo gĩkĩ nĩ kĩndangĩte ũtukũ wa ũmũthĩ mũno. Ndigũkũhitha ngwĩre nĩ ngomete. Wĩ mũnogu nĩ wenda gũkoma, no mwene toro ndarakũnengera toro, agakwĩra no ti ihinda rĩa gũkoma gĩthiri. Kwĩna ruo ngoro-inĩ cia andũ aingĩ, kwĩna thĩna meciria-inĩ ma andũ akwa. Ihinda nĩ rĩkinyu thiĩ wanĩrĩre na wĩre andũ matige kũrũmĩrĩra andũ arĩa marĩ ũtũrĩka wa kanua. Wĩre andũ matige kũrũmĩrĩra atũrĩka, arutwo akwa matige kũrũmĩrĩra ndũrĩka, tondũ ndũrĩka nĩ irũmĩrĩirwo.
nikio gitumaga wone mitandao-ini muthuri wakwa Ken rape ungiripo atene muthuri uyu na gutiri maundu mega marehagwo kuo ni maundu ma ndurika iria itoi Ngai. Mwathani rogoco makigeria gwetha subscribers marehagia maundu maria moru nigetha andu matheke na makene marehage mbara. Na ndoigire interview ta icio tigaga gucibuata ingikorwo itirahadifario muturire-ini waku tigana nacio. Mwathani arogocwo ona niĩ ndingĩgũthaitha ũbuate no kamũira umĩrĩ nĩ waigua mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ ũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka nigetha magucagĩrĩrie. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno tondũ ũtũrĩka nĩ ũgucagĩrĩria andũ aingĩ. Ũtũrĩka nĩ ũgucagĩrĩria andũ aingĩ na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa mainaga nyĩmbo cia kũmũku Ngai ciĩna andũ aingĩ mũno arĩa maramathikĩrĩria nao matikaraga matakuĩte maga kwĩrira. Andũ arĩa matirikaga Jehova na mararĩa rũru-inĩ rwa Kristo makambĩrĩria kwaria maũndũ ma tũrĩka makahũthĩrwo ta Samson akĩhũthĩrwo nĩ Afilisti makagĩa na arũmĩrĩri aingĩ mũno magucagĩrĩria nginya arutwo na arutwo nĩ kuga nĩ mũndũ ũrarutwo ũguo na ndekũrutĩkĩte wega. Ndekũrutĩkĩte wega mũndũ ũyũ magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, rũmĩrĩra mũgambo wa Ngai nĩ ũgũgũkinyia kũrĩa wĩriragĩria. Jerusalemu njerũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka nigetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũmĩrĩre maũndũ marĩa marĩ na kĩguni nigetha tũhote kũmenyagĩrĩra ngoro cia andũ arĩa tũnengeretwo nĩ Ngai tũrĩithie nigetha ũhote kwĩmenyerera we. Menye nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo na ũkamũrwo. Wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo nigetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake mwene. Andũ nĩ matige itherũ na Ngai. Ũyũ kanitha nĩ mũgũre na thakame. Thakame ĩno ĩitĩkĩte nĩ tondũ waku. Ũguo wĩ mũgũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ mũgũre na thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩ nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige andũ matariĩ ta njũĩ ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩre rũru rũu. Andũ matariĩ ta njũĩ ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩre rũru rũrũ. Bwana asifiwe sana.
nĩ kũrĩ andũ megũka thĩinĩ witũ mategũtũcaĩra, nĩ kũrĩ andũ megũka thĩinĩ waku na matigũgũcaĩra, no wĩhoke Ngai, wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ ũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka nĩgetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre. Ndũrĩka nĩ nyingĩ mũno wĩra-inĩ ũyũ. Ira ndĩraririe na mũtumia ũmwe ndĩ kanitha-inĩ kũrĩa Njatha-inĩ, aranjũria kana nĩ hagĩrĩire mũndũ angĩrĩkia gũthoma kĩrathi na ti mũgonoku athiĩ atuĩke nĩ confirm na nĩ atuĩka pastor tondũ nĩ athekagia andũ kanitha. Ndĩramaka, ndigũgĩciragia ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩkũngia ũmũthĩ. Arandarĩria ndĩraigua tha. Tĩrirwo ũyũ ũbatiĩ gũthoma kĩrathi hanini ũthiĩ ũtuĩke comedian mũkristo ũthiĩ ũkahunjĩria andũ, na ti ũru na gũgĩthekia andũ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 31. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte mũkĩririkanaga atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatiga kũmũtara o mũndũ mũthenya ona ũtukũ ngĩitaga maithori. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte. Ũrerwo wĩhũge. Haiya, na ndũrerwo wĩhũge nĩgetha ũtonge kana ũrĩe na ũnyue. Ũrerwo wĩhũge nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene. Ũrerwo wĩhũge nĩgetha ndũkae kũingĩrio mĩario-inĩ ya ndũrĩka ici. To nĩ ndũrĩka, nĩ maandĩko niĩ ndĩrathoma. Bwana asifiwe sana. Ikaragai mwĩhũgĩte. Wĩhũge gũthũkio meciria maku, wĩhũge gũthũkĩrio ngoro ĩno yaku nĩ nyinyi mũno. Ndingĩhota kũ-accommodate maũndũ morimũ na wana na ma mĩtheko, nĩhote kũ-accommodate Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩno ndĩngĩhota kũ-accommodate maũndũ matarĩ kĩene na matarĩ kĩguni, nĩcoke accommodate maũndũ mũthamaki wa matu-inĩ. Ngoro ĩno ndĩngĩhota gũkua mĩrigo ĩrĩa yothe ĩho, no ihote gũkua mathani 10 ma Ngai nĩgetha tũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũikarage twĩhũgĩte maũndũ matarĩ na kĩguni meciria-inĩ maitũ, tũikarage twĩhũgĩte maũndũ matarĩ na kĩene ngoro-inĩ citũ na mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ikaraga wĩhũgĩte. Ndiĩ kana nĩũmenyagĩrĩra ngoro yaku ndĩkae gũthukio nĩ marakara. Nĩũmenyagĩrĩra ngoro yaku ndĩkae gũthukio nĩ ũiru. Nĩũmenyagĩrĩra ngoro ĩno ndĩkae gũthukio nĩ rũmena. Nĩũmenyagĩrĩra ngoro ĩno ndĩkae gũtorio nĩ njuku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩũmenyagĩrĩra ngoro ĩno. Nĩũĩ gũtirĩ kĩndũ ũbatiĩ kũmenyerera ta ngoro ĩno yaku ndĩkae kũrakara. Nĩũĩ ngoro yaku ti nene ya kũ-accommodate maũndũ maingĩ. Ndũmĩmenyerere tu, no mĩrĩithie ĩhote gũkua o wega wa Ngai. Ĩhote gũkua tu o kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya.
utiga utindo titikanĩtie andũ. Mwathani arogocwo. Andũ magĩtũrĩkĩte piũ na maingĩragia itherũ nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Angĩ matungaga nginya nyĩmbo cia kũruma Ngai, cia kũnyũrũria Ngai. Gũtirĩ ũhoro. Hinya ũrĩa ũranyũrũrio rĩ, nĩ wĩrũagĩrĩra. Ngai ũcio ũranyũrũrio rĩ, nĩ eyũragĩria. Mwathani arogocwo. No ririkana ndakũririkania ũmũthĩ, ngoro yaku reke ĩkorwo ĩ nyinyi. No ĩkorwo nĩ njarie ũtungata-inĩ wa Ngai, na ĩkorwo nĩ nene ũtungata-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ikaraga wĩhũgĩte. Ngoro ĩno ndĩgatitikithio maũndũ motũrĩka nĩ Saitani. Ngoro ĩno ndĩgatitikithio maũndũ moru nĩ ndaimono. Ikaraga wĩhũgĩte. Meciria maku mareciria atĩa? Meciria maku mathugundaga kĩ? Meciria maku ũreciria atĩa? Ta tiga gwĩciria ũrĩa ũngĩka ũkenie andũ, ta wĩciria ũrĩa ũgwĩka ũkenie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndwĩhũge nginya meciria-inĩ maku megũkĩiywo nĩ ũrĩa mũũru. Githĩ ndũraigua andũ aya mekaga maũndũ na makaria maũndũ motũrĩka nĩgetha magucĩrĩrie arutwo? Na tondũ tũrĩ arutwo a Mwathani rĩ, rekei tũtige kũgucĩrĩrio nĩ andũ arĩa mena maũndũ motũrĩka. Rekei tũtige kũgucĩrĩrio nĩ andũ arĩa mena maũndũ ma rũnano nĩmĩ-inĩ ciao atĩ nĩ vichekezo. Ngai witũ nĩ atũiguĩre. Na nĩkĩo wonaga rĩu nginya na makurusĩdi magĩtwo kwambaga gũka comedian, andũ matheke. Although kwĩndĩ ndathomithagia Reverend Rachel ũhoro wa Wandĩndĩman na mũndũ ũgwĩtwo Samueli nabii, no nĩtũrĩkĩwaria na njĩra ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ mekuo kĩharo mararia maũndũ motũrĩka. Motive ũrĩa menaguo nĩ wa kũharagania ngoro ĩno, na ngoro ĩno nĩ nyinyi. Ũndũ ũrĩa marenda gwĩka nĩ gũthũkia meciria maku nĩgetha makũrute ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo, makũingĩrie ũrutani-inĩ wao. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua ũikare wĩhũgĩte. Nĩ waigua ũikare wĩmenyereire mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ waigua ũikare wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ njũĩ ndĩani thiritũ-inĩ yaku na ndĩracaĩra rũũru rũrĩa wĩnaruo. Nĩ njũĩ ndĩani nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Ndĩracaĩra nginya mũtumia waku, ndĩracaĩra nginya mwana waku. Yaingĩra thiritũ-inĩ yaku ya mũciĩ-inĩ waku nĩ kũnina na kũharagania. Mwathani arogocwo. Ndĩramakio nĩ nginya kana gaku karĩa kanini, njũĩ ĩno ndĩani. Yaingĩra thiritũ-inĩ yaku nĩ kũharagania nginya meciria ma mwana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ na nĩ njũĩ mũrĩ aciari. Na arĩa matakĩrĩ na ciana Ngai witũ nĩ amarathimĩte, no ũndũ ũrĩa mehokeire nĩ mũnene.
nĩ ndĩrekaga research ya cartoon thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ngĩenda kũmenya kanyamũ gaka kendetwo ũguo nĩ ciana rĩ, nĩ gatũ, nĩ kanyamũ ke cama. Nĩ kanyamũ kangĩteithia mũndũ, na ndĩrekaga ndĩ nyiki na ndirĩkĩtie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhe moimĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩrendaga kũmenya ũmũthĩ ũyũ rĩ, ciana citũ tũcikiragia na kĩ? No ndikĩrĩkĩtie, ndarĩkia ndigũgĩkwĩra. No ngĩgĩka ũrĩkie mbere yakwa rĩ, ndũgũgĩtũruta. No taringithania katuni na tũmũndũ tũtũ twakanĩrio na Reverend Lecture twĩtagwo emojis. Gekĩragwo ka ngui, gagekĩrwo ka tũmaũndũ tũingĩ hau. Ndeka research ya cartoon karĩa ciana iteng'agĩrĩra, nĩ ngũkwĩra ndarĩkia. Na gũtiramakania nĩ mahinda maigana, ndũkahe matukũ kana mathaa. Mwene ũhoti nĩoĩ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Nĩ ciana citũ ciambagĩrĩria kũ brainwashwo ciaciarwo. Tacokia meciria na thutha. Mwathani rogocwo. Ndĩrenda cokie twarie rĩu tondũ nĩ gũcira tũracira. Githĩ maandĩko matitwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, ũkani tũcire. Tarekei tũcire hanini, ona tũtarĩkĩtie research. Niĩ ndinamba kuga nĩ koru kana nĩ kega. No tarora nĩkĩ ciana iteng'agĩrĩra rĩrĩa ciĩ mũciĩ. Atĩ na mwana ũcio ndangĩehera hau. Angĩokoraga nginya marathaka ũrĩa karathaka. Nĩndĩreciririe ũhoro ũcio mũno. Na tondũ Ngai nĩwe mũrutani. Na Roho waku Mũtheru arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ wa kanitha ũyũ. Na tondũ wa ciana citũ, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Kwĩna maũndũ mahandirwo tene mũno. Ona ũkĩmaria thaa ici no ũhũrirwo na mahiga tondũ kuono nĩ watuĩkire nĩguo. Nĩ ta ũrĩa Paulo athire kwaria ũhoro wa ngai cia mũũkano kũrĩa itũũra rĩa Athens. Agĩthiĩ kwambĩrĩria kũrutana ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tondũ nĩ mamenyerete ngai icio. Tondũ nĩ macimenyerete. Na nginya na mũciari kitchen we ĩkĩrĩra Wairimũ katuni akire nĩgetha ahote kũrĩa. We ũkĩruta andũ ũhoro-inĩ ũcio. Wa nĩ mbara. Ũguo kĩmero ũguo moĩ tiguo. Nĩ mbara nditũ gũkĩra ĩrĩa yarĩ bũrũri wa Athens na Paulo. Akĩmaruta ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa moĩ na kĩrĩa metĩkĩtie. Akĩrĩ kĩo mareretwo nakĩo. Mwathani arogocwo. We ĩkĩrĩra Beni katuni nĩgetha akire ahote kũnyua iria. Ũyũ ndĩkũmwĩkĩrĩra katuni. Ndĩthambaga mwĩrĩ, ngĩhaka ndwara rangi, ngĩhaka wanja, ngĩhaka Wairimũ, ngenja mbutu, ngarĩkia wĩra,
niki kiu kiranyita ciana citũ meciria nĩ ũrĩ weciria niki kiu ũrutani ũcio menaguo nĩ ũkamakinyia igũrũ kana hihi nĩ Cerelac ni sijui ni ndiũĩ tondũ ndikĩrĩkĩtie research yakwa. Mwathani arogocwo na ndĩmĩtuĩragia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ũguo no ngĩgeria kũmĩoha ndĩngĩoheka. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ gũkũikĩria ndagũikĩria ũrore kana hihi nawe rĩ ũgĩthiĩ kũhoya Ngai no akũguũrĩrie ũndũ. Mwana ikĩrĩrwo katuni ũtigagĩrĩra nĩ wathambia indo, no kĩmenya andũ aingĩ ti atheru, ti andũ a gũtinda magĩcugua sufuria nĩ kwagagia maĩ ũguo kaiga. Ũguo nĩ wĩkaga narua ndakae kũrĩra, no wamwĩkĩrĩra katuni na ũngĩaria ũhoro wa katuni serious thĩinĩ wa thĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ metongetie na tũtuni tũrĩa nĩ kũnyenda mekũnyenda. Na tondũ ndirĩ haha kwendwo nĩ mũndũ rĩ, igũrũ nĩ rĩa nyendire rĩ, niĩ ndirĩ haha gwetha bĩba na mũndũ, ndĩ haha gwetha kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na nĩ kĩũria ndoria tondũ nĩ mũnjũragia na ngamũcokeria. Na waigua Ellen Muchene, Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũria ndamo ũguo na ingĩũrio ingiuga niĩ thire kũria arutani akwa kĩũria, tondũ inyuĩ mũrĩ arutani akwa na matinjokeirie, mahe anja nĩ ngũmũrehera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ta wĩcirie ũhoro wa katuni na mwana waku, ũgĩcokia ũkĩnjĩria atĩ agĩkinyia mĩaka ĩyo 17 aratwĩra Wanjoya rĩ, na agĩkinyia mĩaka 20 rĩ, na atũrĩte katuni-inĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩkũingĩra thĩinĩ wa meciria-inĩ make? Ona ũkĩiguaga aciari makĩruma we ũhanĩte o katuni, we ũhana katuni, we njehereria o katuni ũcio haha. Ona we ũrakĩrora ũkona mwana waku nĩ katuni, akĩrĩ katuni ũrarera atakĩrĩ mwana. Amen. Paulo arĩ itũũra-inĩ rĩa Athene, etereire Sila na Timotheo, nĩaiguire ũruo na gũkĩhoywo mĩhianano itũũra-inĩ rĩa Athene. Ona ũguo agĩthiĩ kwaria na Ayahudi na andũ aingĩ arĩa meamũrĩire Ngai, methunagogi ningĩ ciũngano-inĩ, o mũthenya matorie mĩhianano. Paulo akĩrũgama gatagatĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga, nĩ ndona inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ-inĩ mũno mũno, kĩgongona kĩanyu nĩ kĩandĩkĩtwo, gĩkĩ nĩ kĩ haya rũthiaga ũguo. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ tũgacoka tũkoiga atĩ no ndagĩkwĩra irera rĩa thikũ ici, irera rĩa thikũ ici nĩ iritũ wa Kamau witũ, nĩ iritũ irera, na nĩrĩo ũrerire mwana na katuni. Hĩndĩ ya Godchild rĩ, mathakaga wa tata wa Ciriri na redi sijui what makehitha na ũguo, na andũ magimara makorania atĩrĩrĩ, ngũgerera hau ndũhota, harĩ na kĩ, harĩ na mĩigua ya mĩkambura nĩ ĩrĩkũ, na inyuĩ mũkanyonia ũhoro, Lois Muthoni njĩka nĩ ũthakĩte mũthako ũcio, harĩ na mĩigua ya mĩkambura, hau ndũhota.
ukarigirerio no na mithako iyo. Bwana asifiwe sana. Na kuruga Bablicam na bato 28 la no kakamure ciria ndigerete oku. Thiko ici mwana ndangithakira nja thakaga na katuni na nyumba. Amen. Eren Muchene we thakite muthako uriku wa gwikia ndamo uguo na gathua uria twacoraga uguo na hatiri undu iya Godchild we ni hurite nyororoka George Kelly we thakite muthako uriku ni agarurirwo system yo ni agarurirwo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra wega. Thika no ambia kũhingũka maitho maku ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na kanyoni ndirĩ maitho. Grace Muraya thaka kanyoni ndirĩ maitho. Methagithie ti inyuĩ mũratuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũmũthĩ. Mũrĩ na ruo na maithori ma ciana. Tondũ Bablicam ĩyo nĩ yathirire. Amen. John Kahege Munyonyo. Munyonyo wali ulikutandirikania John Kahege. Bwana asifiwe sana. Birigiso Bantuli na kuhura bira. Etajira atiriri kuhura bira na kwirorera na bira umenye atiriri nisia gwatithanagio ndai nacio ni athuri. Ati ungia kuhura bira rikihiri ukahura wagimara. Nimukorera irio horo ucio. No muthi nduru waigukira ati kia kwirorera katuni we mwana ari. Ukerorera wiguka ndire ndaigua no ganire kiambiriria tondu ndu no kiria na Godchild na ni modeli turi mathiaga njorori na aya nio mathiaga njorori haria rũĩ-inĩ makarumithia kiria nigetha eke ati no aririkana ndu to cio mwekaga ati njorori mugathie haria rũĩ-inĩ mukarora njiro wa rũĩ na njorori mukarumithia tũrĩ wĩhokeku kwagarũrũkire aciari mathomire mendaga ciana ciao ithakĩre sofa set-inĩ cithake na TV na remote nĩ tondũ wa kisasa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo niyo Munyonyo kweli ni acrobats kweli. Kweli iyo nani no ndamiendete. James Gasese wewe wathiaga ino njira no ino. Okay. Kaya ndoya na inyuĩ mũrĩ andũ magegania ati. Maũndũ macio mothe nĩ inyuĩ mwekaga. Njorori nĩguo kĩrĩa no anyita tutingitinda rĩngĩ tukianĩrĩra tutikae kunyitwo. No nĩ kũrĩ andũ marumithagia njorori haha ũguo ndiũĩ nĩkĩ marumithagia haha niĩ ndiakoragwo ho no nĩ ndarũthagĩrĩria rĩngĩ my sister na my cousin ndio tukireretwo hamwe no kamatwara. Bwana asifiwe sana. Nigetha mathi makarumithie na nĩguo gũthiĩ kũnyita njorori ĩyo yarĩ njirũ mwĩrũ ũyũ ũtige andũ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Iwe kĩratũ kĩa mbere wekĩrire rĩ? Kĩratũ gĩaku kĩa mbere wekĩrire rĩ? No ũmenye no ko baba wanyu nĩ arĩ wĩra na mami wanyu. Kaĩ ndwagĩte gwĩkĩra gathuruarĩ gatarũku kĩnyatha gĩa thukuru we. Mwathani arogocwo. Kwanyu gũtiarĩ rũĩ Godchild? Ona kaba ũngĩagĩcerete gwa Sarah Mũchai nĩ ũngĩarũmithĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya mũndũ mũgĩ no ngakĩrĩ mĩhere ya ũhoro andũ a Ngai. Nĩ ũhoro ũcio wa tũtuni ũkoretwo ũkĩngia. Na nĩ ihoya niandĩkĩte handũ na capital letters Ngai nĩ ngwenda ũnguũrĩrie na nĩ ngwenda ũthomithie ũndũ ũyũ arĩ we Roho Mũtheru wa Ngai ũthomithie.
nigetha amenye na ndaũkũ Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũikarage twĩhũgĩte. Bwana asifiwe sana. Hakĩrĩ ũguo rĩ, thĩinĩ wa Atũmwo 20:21, hakĩrĩ ũguo rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte mũkĩririkanaga ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatiga kũmũtaara o mũndũ mũthenya ona ũtukũ ngĩitaga maithori. Ngai nĩ aheage ũũgĩ wa gũtaara kanitha. Ngai nĩ aheage ũmenyo wa gũtaara andũ ake. Na Ngai ahotithie kwĩmenyerera niĩ mwene nigetha ahote kũmenyerera andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru anduĩte mũrori waruo. Bwana asifiwe sana. Saitani athamakire thĩ tene na agĩtũkĩria wara tũtekũmenya tũgĩciria nĩ maendeleo. Nona githĩ ndimwĩraga andũ aya Ngai nĩ andũ a magegania. Niĩ kwanza kamithi ka mbere ndekĩrire na ngĩkaraihia gũkĩra uniform nigetha andũ mone we wĩ mwega ũraria kamithi. Bwana asifiwe sana. We kwanja warĩ mũhonoku. Nĩ kũrĩ angĩ mathinĩkagĩra nginya tũpanti nigetha tuoneke. One gũkaga gwĩka na mũgĩthaka nigetha wone nĩ kerũ. Uguo nĩguo twatũrĩte. Bwana asifiwe sana. Katiguo mwatũrĩte. Ai. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wa kĩgũrĩrwo rĩ, na nĩrenda twana tũrĩa tũngĩtuone rĩ, ũrenda kuga tũrĩonera kũ? Si utawaonyesha tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ona we ũrakĩririkana gaku ka mbere wonirie ũũ. Ũrakĩendwo ne. Ai. Ũguo na pride ti hĩndĩ yambĩrĩria andũ a Ngai. Kwaya gũkorwo pride nĩ kũmeremerete thĩinĩ witũ. Ti ya mũngũrwa nĩ ya kĩmerera. Ni Royce Ndamaiyũ akiuga niĩ hau nĩ ndekire ũguo nĩgetha mone. Ũraga kũmonia arabu wonie ũũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa ũrimũ wa tene. Ũmũthĩ tũrawaria na njĩra ya ũũgĩ wa Ngai nigetha ũririkane harĩa Ngai akũrutĩte. Bwana asifiwe sana. Atĩ twahũraga tũkaruga igũrũ. Ninanyita hau Ellen tacokera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega mũgaikara ta Royce Ndamaiyũ. Oiga niĩ hau nĩ ndekire ũguo nigetha mone. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ithako rĩanyu. Nĩrĩo rĩarĩ ithako ritũ. Ũmũthĩ ithako rĩa ciana rĩha. Kwaya gũkorwo Saitani nĩ atũire maiyũ na tũtuni tũtũ ariũ na arĩ ithe witũ. Kwaya gũkorwo maroho marĩa mena ciana citũ maraciruta tũtuni-inĩ tũtũ. Ndiũĩ no nĩ tũgũtuĩria na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ndirenda kuga ĩ kana to ndiũĩ. Na ndimenyaga athondeki mathondekaga atĩa na makoragwo marĩa mwena ũrĩkũ ĩ. No Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ hĩndĩ ngũtiga kũmũtaara. Ndirĩ hĩndĩ ngũtiga kũmũtaara. Mũthenya no tukũ.
ndina kieha na ruo ruingi na maithori ngimenyaga no ihinda inyinyi muno ndiramutara no ihinda inyinyi muno njitikiritio ni iguru Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arenda. Kĩrĩa tanyota nĩ ũhoro ũcio. Ta tũhe rwĩmbo Jose Nyambe ngunde karia ke haha gwĩkĩrĩirwo nĩ Reverend Rachel. Maka
Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ino ni Theophilus TV.
mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na hinya na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ ndakena nĩ ndona nĩ mwaria mũno, na nĩ wega nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Kiugo nĩ thĩinĩ wa Atũmwo 20 atĩ kwambĩrĩria 28, wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo, nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake mwene. 29, nĩnjũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ matariĩ ta njũi ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩre rũũru rũu. Kwaya gũkorwo njũi ici ndĩani itonyete rũũru-inĩ rwa ciana citũ, magathondeka tũindo twa gũkenia ciana, nĩgetha ciana itigithũkanio na ũrutani wa Jesu Kristo, nĩgetha ciana itigithũkanio na ũrutani wa Ngai, atĩ maticayagĩre rũũru rũu. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ hariũkĩra andũ mekwaria maũndũ motũrĩka. Tũtuni tũu nĩ tũrutaga ciana ũhoro wa kũumia mũtwe. Tondũ tũkoragwo tũgĩcokanĩria andũ agima na anene, kĩmũndũ kĩnene na kanini. Kĩnene ũkona kĩracokerio nĩ kamũndũ kaigana karamu gaka. Mwana ũcio arekĩrwo kĩ? Egũkũra atĩa? Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhotanĩre, na Ngai witũ atũrũĩrĩre na atũhe roho wa ũũgĩ. Na njũi ndĩani nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ, na ĩraingĩra nĩgetha ĩrĩe nginya wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ĩraingĩra nĩgetha ĩrĩe na ĩthatie nginya wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Atĩ nĩ hariũkĩra andũ mekwaria maũndũ motũrĩka. Nĩ hariũkĩra andũ mekwaria maũndũ motũrĩka, nĩgetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre. Nĩ hokĩrĩte andũ mekwaria maũndũ motũrĩka, na gũtirĩ ũndũ ũrakenia andũ ta maũndũ macio motũrĩka. Gũtirĩ ũndũ andũ marabuata ta maũndũ macio motũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhotanĩre. No twaingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, gĩtitwĩrĩte tũhingũrĩre tũtuni kũrĩ ciana citũ, gĩtwĩrĩte tũmarute ũhoro ũrĩa mwega na tũmonie njĩra ĩrĩa mabatiĩ nĩ kũgera. Nĩ kũrĩ ũngĩ ndoririe gateithagia akĩnjĩra gateithagia gĩthũngũ gĩa ciana, tondũ nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩngia mũno, na nĩ tũkũwenjera na inyuĩ. We wona kaũndũ karĩ ũkona ũkani inbox, na ndona karĩa nguona-rĩ ngandĩka handũ, na Ngai nĩ egũtũteithia. Rekei tũtige kwaria maũndũ motũrĩka. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, atĩ twarie maũndũ motũrĩka, maũndũ mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Rekei tũtige kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ ma gũthira, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtige kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. Tũgucĩrĩrio nĩ maũndũ ta maya tũraria twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai.
ithe ndwamenya na Isiraeli nĩ maririkanagia rũgendo rwa maithe mao. Atĩ kana nĩkĩo ciomagia kĩongo tondũ na kangĩkinywo nĩ ngari gatikuaga. Gwĩciria nĩkĩo tũtiũĩ, nĩ gũtuĩria tũratuĩria, na nĩ homu wakwa naniĩ ndamũhe. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotanĩra, gatingĩkua ona kangĩkinywo nĩ kĩrĩa, nĩ mũgithi. Ngai nĩ atũteithie. Kamũraini ga 31 tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte mũkĩririkanaga atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatiga kũmũtara o mũndũ mũthenya ona ũtukũ ngĩitaga maithori. Mwathani arogocwo. Tũtigũtiga gũtarana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũtigũtiga kwaria ũhoro wa Ngai ũyũ, ariũ na ithe witũ. Tũtigũtiga. Nĩ njũĩ thũ nĩ nyingĩ, arogi nĩ aingĩ, oragani nĩ aingĩ, no ithuĩ tũtikuma muoroto-inĩ witũ, tũtikuma njĩra-inĩ citũ, tũgũikara njĩra-inĩ citũ ici tũteithĩtio nĩ Ngai kũgerera cia kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndakĩria hau ngwambĩrĩria kũmũhe maũndũ makwa. Ke tũheo nyĩmbo. Jesu tũhe nyĩmbo.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza.
ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagie kigongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen.